Mahinda mothe twe nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, ne twaranirie. Dogo imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ne Kameme FM Official. Marua mayada heyo ne Jesu Umabaru ni shakere uwe muhore Umadho bine yake ya migwara kwera Re uwe mutorani anogo nego kole Tiga kolera lengede ora gedini Kwenda livo tinjero kumakalivari Kayole awaya naganya kinyete waku Ihiga migaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene vodere ruku Mera gwere kwa nageka hingo kamene Irado shakuitige gokongo yarengi Werawa mudaravani okohota neire Nyodowa ruaro nene rakalibari Irumi shakerukare uneida tetio Kojake falega kuwe diere nadayo Dakame ya muruwaga inoyo eralia Kayolia waya naganya kinyete wako Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil maforolini Maroa makumara iga dogo
ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkurayo tiga gũtĩra cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene nĩmaramenyerete gũkuona na kĩeha rĩu nĩmerute gũkuonaga na thayũ yũĩ marĩgeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩrwandĩke werũ nĩũndũ nĩwĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba ndamathia na ndirũ nĩciagĩte wĩikara Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revision na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wĩhotanĩre school fees family holiday trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku Revision na KCB for people for better mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ
utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu muciari endere kwigaira ciana agayaga irathimo ciake akeninira tondu ni mundu wathe kanyianyihirwo no Ngai ndari hindi nyianyihagirwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kirathimo kimwe akĩhe Esaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondu kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo teithio nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ thoma thaburi 109 nĩũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩ anyihanyiĩrwo gwĩka andũ ake wega wega no tugime nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ Bahati Nairobi Bahati Naikuru kia Njogu Mathĩra Nyĩrĩ kia Njogu Ndenderu Kiambu ceceni no ĩmwe kameme kayo ka mũingĩ gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ
karurumo wajerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi.
nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. Milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Hosanna. 1, 2, 3, kamera. Thank you mono. Nina siri kama Nyambura Aviji. A very good morning. Men have missed you, Dr. Kaswiti. Let me start again, Dr. Kaswiti. Good morning. How are you? Umekuwaje? Kaswiti. Kumaleregana. Nimekumiss. Je wewe? Adika. Tap. Good morning. Thank you guys nyodo amuthenya wa umuthi. Mimi ni nasiri nawe baba. Oh yes. Yani fanya nikuwe jasiri vile nilivyo. Igwe. Kwa amani nayo dhiki. Yani fanya niwe jasiri. Yani burudisha. Nikiruka. Hosanna. Thank you so much, a very nice one. Rehoka ni ukoretwo wi mwega na Ngai ni akumenyereire. Ni ndi mwega muno Ngai wakwa ni anyenda na ni amenyereire muno na ni mwega muno. Todo mothe ni ahe muoyo. Amenipa ujasiri ya kupigana na leo. Thĩinĩ wa Ngai. Tabarara nĩ gũcanjamũka. Nikumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Tũcanjamũke nawe. Tondũ wawe mũndũ wa bata mũno. 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page, a very good morning. Silent listeners, a very, very good morning. Diaspora, how are you? May God be with you this week. May He protect you. Good health is your portion. Cover you by the blood of Jesus. No weapon formed against you will prosper. Please say amen. Amen and amen. You and your children, your family, your jobs, your everything. You are covered by the holy blood of Jesus. Maige netogia hutia. Na maige Ngai nĩ omoĩ. Tondũ nĩ ũtũĩ. Twahoya na twagũthaitha. Tigo kũgũthũkĩra na tigo gũkũma. Nĩ kũhoya tũnyihĩtie na twagũthaitha tũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Niĩ njĩtagwo Baby T. I'm feeling jet lag all the way from Kigali, Rwanda. Good morning. Good morning, Wanyarwanda. Good morning, guys. Good morning. Hey, it's good to see you. Good to see you. You're looking fine. Like fine wine? I'm telling you, you're looking very, very beautiful. Oh, Rebusa. I have missed you people. I was following you. Like a posh girl. Good morning. Good morning, good to see you. Welcome back to Kenya. Wajiko. Yes, mama. Uko na jet lag. Oh, akaide mwere.
Trip yaku ya mbere thutha wa birthday. Oh Lord. Nikumbuka. Tuhe icio. Iu kai mwathaka na Ngai twanjĩrĩrie hau. Tutigithaka nake. Mutigathake nake. Niguo mami reke. Na Njiko ni arombokire. Reke ngucie cuba yakwa ya Visit Rwanda. Wa Njiko ni arombokire. Hiyo ukikosa usitafute. Mkufanya shopping. Tatwire cia Ngai wa Wanjiku. Ngumwiraga uhoro wa Ngai. Ndirathire Rwanda for the first time. Yes. Even guthie Rwanda ta ndira fly out. Ndira haica ndege. For the first time. For the first time. Ngai wakwa mutigathake nake. Ndirathie kou. Arafu riu undu ungi ndiraheo privilege ya kwariria arutwo. Aria mareka course iria ndireka riu ndiraheo privilege ya kumariria kumera uria ndathomire na haria ndi na indeithitie atia iyo irari highlight na privilege ya trip iyo yothe. Arafu turagethie birthday mukumekira ku birthday irahanaga atia irahanaga atia birthday turathie birthday girl kama kawaida ndio ndagoithagia mbongi ndagoithagia Jerry luku Nende na stay birthday ne dynasty roja gucuhia mugunda hey ndeto wega turathie birthday tukakura keki tukakura nyama choma tu everything tukakunywa pombe tukakura nyama choma tukakura keki nikukwirete hau hakeki na nyama choma alafu tukainuka tugicoka amwe magicoka kwao aria angi magithie tauni bangi magetigwo aria angi magithigwo magithie tauni riu ni ndiroerera story Ngai aria maragithie maratigirwo kuruga aya matigwo aya ni mathie ithu turatigwo turathi tauni turaingira online na mfano wakwa turahura round kou tuambe tucokerie nyaro itakohete mucene tucokerie wana Rwanda gatho matongoretio ni Kigali Paramount Hotel for having us. Mount Kigali University, thank you. Turahostwo ni session etagwo Royal turekire show ni tugugupostera haria online ni ndonire ukiaria githungu Kenya aria me Rwanda they are investing there like crazy. Well done aria othe mokire na magituma mogithi na bide yagirire I owe you one aria othe makiri na mamilioni manyenditheirie by the way ndirona kanya ga gucokia ngatho. Hello. Birthday wishes. Yes. Thank you and thank you so much. I'm just humbled and honored. Mushene. Serious. Nedariria ruto by the way. Nedakorire urugamite andu king'ang'a-ini. Journalism class. Yes. Ndirama sainagira nginya iratu. Autograph. Autograph uguo. Thank you. Taprezo. Nganyihira Ngai. Wow. Ngai wakwa ngamunyiira muno. Amen. Ni mwaka mweru na kuhe mwaka ungi. Ne thank you. Amen. Toma hau. Turagetigwo. Tuma. Mwatigwo kurathire atia. Turathie murauto ni jikarite ri kindu ta thigiri cio tukuri ori ndaingurirwo ku kwina task ori no yaga tondu gutire na manya ndiraingurrirwo shwa ni mohoro hindu tuna Kamau na Dr. Jane na kuna VC Vice Chancellor Dr. Martin Kimemia ni andu itu acio othe ni anyitu meko Rwanda Cyrus David all the ginya Anthony wa MKU Kenya ni arari kou riu hau ti horo ri yaga bash irona ka email kago ku office karauga atia ndoete thiku cigana ndiracokia nihitie thanda ya wimbe ndacokia ndirigatiriri ndoete mwe no ndina thiku 186 irite ndahuthira cia live rorio question mark wowo ndabuku ndege ndakinya rucini ndithini wa Ngai hallelujah you cannot afford to lose your job saying nako kwena station ni ngikarira we tigu ne ndandira station iyo njukire ndina batoni ta ici abogathiri abotige ndina batoni ta ici ndonire nginya ne murane tachi yo abogathiri itu
Rwanda nĩ gũtheru. Itu nĩ njega station hii no ĩyo rĩ. Botige Rwanda nĩ gũtheru. Nĩndĩronire ũkĩũrũra ũguo. Wa Nĩ gũtheru. wa Yeah. gũthera. Nilikuona ona gũtirĩ rũkũngũ kũu. Gũtirĩ mũndũ ũrahũranĩra honi. Gũtirĩ nduthi ĩkuaga andũ erĩ. Gũtirĩ gũthiĩ ũkĩhiraga hiki kũu hihu ũkora. Arĩa mahiranaga mahu gũkũ magatinda makĩnyua cai. Kaba gũitokire. Ndũngĩkĩra boda. Kũu atumia matihũragwo. My friend. Ũngĩkĩra mũndũ mũcere ũcio na gũtirĩ watho papa. Rithathi. Ate ndũngĩũraga ũrĩa ũngĩ. We. Niĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno, but most importantly, Yes. it's a very very quiet Clean country. Yes. Very clean. Yes. Very clean. Ndeciria andũ acio ngoja airport yao nderutagwo iratũ. Titago. Nderutagwo mĩcibi na thaa. Aca. Ũraskana ũrĩa ũcikanaga ũkĩingĩra Germany na Dubai na UK. Rwanda. Rĩu ndĩreciria maikarĩte ũguo mareciria atĩ tũrathiĩ tũrauga Singapore. No anga twĩna ngoma. Maigua ta tũgũrũkaga. Mama macemania na ng'ombe ikĩmia barabara gũkũ cia Sakanja ihatagĩrwo nĩ yuthi. Taũni gatagatĩ. Taũni tũhuno na takataka ĩihũire marigũ. Na mebi. Na nguo tũrutaga iratũ thogithi kila kitu nginya mĩcibi. Tukĩingĩra airport. Mũgĩthiĩ Singapore. You think twice. Tũthi Rwanda. Mwecirie mũno. Ana ndĩrarigirwo atongoria nĩ mathiaga kũu makona. Nĩ matithiaga mathiaga Singapore. It is very clean. Their airport is very clean. Top notch. Yes. Otherwise motigwo mwagĩkire. Abaũnjĩre ũhoro wa redio ndĩronire mũkĩaria gĩthũngũ. Ndoka hau. Abaũnjĩre ici we. Cokera-inĩ taboria kabagara. Ndĩramakuĩire kabagara ĩ. Nĩmekũrĩa? Kabagara ona ndiũĩ kana mweri ũyũ nĩekũhota kũndĩha. Nĩ ũrĩa ndĩrakuire mĩtu mĩingĩ. Hakuhĩ mbĩrũ 20. Don't tell me. Na RNT. Macani. Na indo cia Dama Mobes. Rĩu nĩkĩ ũroiga ndwambe ũrũmange kabagara na ihenya ka keki. Tell me why. Ndĩronire karaigua kĩnene gĩthweri. Tell me why. DJ Diburu rĩ. Aire tũmaraugaga Diburu. Stacey na Wangui. We abotigane na icio. Tell me why. Cokera-inĩ. Abotige. Mũkorogo. Tell me why. Ndĩramuonire gũikarĩte metha mũkĩrĩ. Ũrarĩkũ. My dear, tajitĩrĩra. Taboria ngano. Mũtu. Nĩ Raha Premium. Raha Premium ngano. Ngano no ũramĩgũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Na ĩkoragwo ĩ multi-purpose ngano no na ngima ĩno na nĩ kinyĩte nginya kũndũ gũgwĩtwo Kigali, Rwanda. Yes. We wĩ Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Ingĩra Quickmart tondũ nĩ njũĩ we mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Wĩharĩrĩire tondũ nĩ ndĩroka gũkũhingũrĩra Quickmart Nakuru State House Road. This Friday. State House Road. Yes. Friday no. Waingĩra kũu Quickmart nĩ ũkũgũra mũtu ũcio wa kabagara na nĩ mũthenya wa Friday. Ndĩrenda wanjie gwĩka shopping no kahonokia mbeca na nĩ kũhingũra na njĩra nene mũno the newest branch of Quickmart Nakuru State House Road this Friday the 23rd. Tutakuwa pale. Tony Young atakuwa. Karaiko Master atakuwa. Yes. Na aingĩ nĩ tũkorwo nĩ angĩ tũgakorwo twĩ nao Stacey, DJ Dibul, T Master, Baby T. Karibu Quickmart State House Road. Quickmart, fresh and easy. Top Care wanasemaje tukiingia kwa muchene? Top Care Lands Kenya maratumanyithia mena broti njega muno kũrĩa mwena wa Joska. Cia ngiri magana mana ma 95 na kuo kũrĩa ũguo mwena wa Joska na kuo mwena wa Juja Farm. Yes. Mena broti cia ngiri magana matano ma 95 nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra andũ megwĩtwo Top Care Lands Kenya. Namba ya thimũ nĩ 0719 111 Yes. 0719 111 No ũkĩingĩra supermarket ume ũtakĩrĩ na macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, macani ma Ellen Premium Tea really. macani ũrekĩra manini magacama Macio. ũkanyotoka. Rĩu twĩre. Hey ndeto rekei ndĩmwĩre. Na ndũramenya kana nĩ kũheo kana nĩ gũtũhe. Anĩ nyuĩ mũrahe ndeto. Reke ngwĩre ndĩrokĩraga every time kũrora kana mũingĩrire live. Matũrarĩ busy. Nĩ mũronekaga ndonire kinya waingĩra studio mũraragia na presenter wako mũthũgu. Rĩu ũnatigana na kũu ta gũcora raini harĩa Mount Kigali tuone ciana citũ kana nĩ igũsponsor. Kũu nĩ very affordable. You know, it's not as high as here. Ndirakiuga gũkũ ti kwega no rĩu kũrĩa nĩ affordable 1 2 3. We icio kimi tũtikwanĩka mĩaka yothe. Mũtingĩanĩka. Ũtũraga atĩa kuma rĩrĩ ga? Niĩ ndĩgĩtũra no nyue nyuma thutha.
Atigira ndauga nona gibande. Na akiambia thabari. Oi magari igithuka. Oi ona ndoka na matatu. Kibande kia riu. Ngari nahu irathukiire. Mana niguo ngwiraga sister makajia kwira. Tamakata igicamuka neki. Hora gasket na ndiathire ku ndonga yakirio giteire ni yoi. Aikauga Rwanda ungihira mundu ihu ndungicoka ri. Nikugitero ragitagerwo. Mothe mekikaga na gitumi Ngai akiuga. All things work together for good. Rogo matu president witu. Matu nginya Trump. Moyo ciakwa. Mind your own business. Matire na maundu maingi. Ndamuone no kaisese ni one mwaki. Ndutware munene witu benchmarking. Rekenya bechikare wira thiko ithatu. Ruta ya. Gore ndo mumenyire ngotaimetwo. Omothe njage kuingira. Na ni ndaihoria ta single mother. All the single mothers hi. Ndakuga hi. Etere ore mugitura ka twage kwecia gwa. Oi tutire na kaundu ithugo gututurite wega biu. Ona mundu ratukania ni munene wa bururi. Haya. Mwathie ri. Rwanda ri nake ndakire nyiri. Haya digwete. Guy, we were so engaged and so busy. I actually was super busy. Yes. You know, diore mutheko icio irathire. Arare na mucamanio munene. Mwathani. Nyeri. Urare na 18,000. Beca ni njega. Haya. Maramundagwo 5,000. Ngai. Handu mekire nyamu cia guturora matutige gucamba. Ni ageni magiuka airport tukarora gutugatiga guruta mecipima. Icio itinga tutaithia tha ici. Thaci ni kwamba gutigirira o mucie munyiri ni wanunga gitunguru. Adwanyere o mundu inuka na gakuota. Airport not for now. Ara ndirathio ni andu othe. Ona ni andu igana mathia airport tha ici. Airport ono ekuya andu 18,000 at one single time. No, you have to have priorities right. No, any andu igana matoga airport no. In terms of millions. Yes. What are you talking about? I'm talking in a day. Yeah. In a day, he is able to correct 18,000 people. Na ati tiraia ani andu macaguritwo kuma o wadi andu 20. Makareho handu hamwe othe makamundwo mundu ngiri 5. Ndethigira. Turuta iratu. Si bahasha. Hora andu ngiri 18. Hora na maita na ngiri 5. Ojire kana icio ti milioni. Cirarugo waku na itebai. Njega. Otagweka mathamu mare. Januari no gutire na kiheho ati andu ni marakirwara. Haunega. Andu ni maramundu uthe no rorokire riri. On the top. Uthe no rorokire riri. Makeinuka. Marahorithagia bahasha thi na tukobia. Makaiga atia. Matikwenda one time. Wathani. Okay. Ni manywe brufe. No besa matina coka. Andu ni manywe brufe. Ona face yo neke. Gira nyamu ni watam. Gofia cira ihurite para hwaini. Tukobia twaeru. Acio no nginya tukamatiga. Thi Singapore. No ndeciri twambe tuthi Kigali tutathiete Singapore. Matuka benchmark kou. Ai kou niguo. I promise you. Wow. Muthera. Riu nake muthuri murata witu ri. O werega ni aratutigire. Na irabu ihingago thaa 7:30 for information. Ti munywe kou mwirage. Aha ate muthuri. Muthuri murata witu muno gavana haha Nyeri. Muthuri ti Kahiga. Ni agithire. Ni atutigire na agithama. Na akiuga ruwe ni yeru. Agithiko. Hurubaru. Riu ri athire handu marari mucamanio. Aragitwo. Arerwo arakiurio kana we ne two term kana one term twamurora ri turandare aratua itua tondu orio ri aroririo bwana Kahiga wewe ni two term aroriria andu nyinyi andu marauga two term arauga hivyo watu wamesema andu marauga two term kana one term tu no wenda akiuga na kanua gake acoka athira hura munene high five. O munene arariho. O matingiuga kindu kingi. Wenda akiuga na kanua. Na andu amarugire atia. Andu ararire andu atiriri. Ni turauga atia. Maundu ni ki? Tuta. Ni gubanga wira. Wenda akiuga. Riu nake mundu uria atuikire comedian mwathiri rio Buru Odinga. Awa.
Awatigerwo giti kindu kia mbere arambire kuruta milioni 3 na turambia kuuga iko kia magiti kuhara Arigate. arugamire kana kihota nginya kwariria andu Arigate. meme hii ni mara ya kwanza kutoka ndugu yangu akeroni andu akufe nimetoa shilingi milioni 3 makofi. Mbona huko nyuma? Mpigi. Anageria andu akivira. Auzire milioni 3. Sijawahi ona muku akerwo mkutano. Mtano. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi. Ndragegire muno hendera ndironire Nairobi indo cia gavana wa Matangi kianangwo na twataha mai na bunda noho ciroka kunyua, ng'ombe noho iroka kunyua, ona mbũri noho iroka kunyua. Rĩu tene hinya wa kũgũra ndawa rĩ, mai macio no igĩrĩ riko matherũke nĩgetha he mwana. Thirikari ĩkuna watho ĩgakorwo rĩu ĩraruta wĩra ta andũ arĩa mendagia ndawa cia kũrebia, makareta mũcere makĩria tani 70 na kuona kũtonda. Niĩ nginya tũrauga niyo na twaro tumĩre nĩ tũkumĩra tuge arorio kĩ mũndũ witũ arorio kĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ, amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Arutwo mahinga 800,000 matirĩ maraingĩra thukuru mũhĩnga mũnene arĩa aciari kũgũmĩrwo nĩ nditi ya kwaga mbeca cia bithi. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Rose Mwangi, nĩwe ũraithĩrania riboti ĩyo. Kumana na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana arutwo 800,000 matirĩ mararibota macukuru-inĩ, arũgamĩrĩria macukuru maugĩte nĩ gũkoretwo na nditi ya aciari magĩetha mbeca cia school fees, arĩa angĩ nao magĩetha andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. No ũyũ nĩ mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa Imwana wa Chania High, James Gitau. Angĩ maraki apply for scholarships like Elimu. Tũrahirwo ciana 15 cia Elimu through Jomo Kenyatta Foundation. Na angĩ maretha scholarships from different people. Oguo gwĩciria no tũmahe within this week from where I sit no njugire proper data no heanirwo ciana ciatiga gũthiĩ mathukuru tondũ cukuru yothe ĩ Kenya ũngĩthiĩ gate-inĩ yao ona next week yothe no kuona ciana no ira report. Gitau ongereire arutwo 605 a grade 10 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra cukuru-inĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie kũingĩra na no arutwo anini matarĩ marekinyia, akiongerera arutani a cukuru ũyũ nĩ marĩkĩtie gũthomithio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa grade 10. Tũrahotete kuona ciana 605 no tuge that is 98% reporting. Nĩ ndĩratwarĩte arutani arĩa in charge arĩa mekũrũgamĩrĩra kĩrathi kĩu training kana mathomithio mamenye wega makĩria. Na Thursday no ĩroka ngatwara arutani angĩ 6 kũrĩa KICD nĩgetha kaũndũ karĩa tũngĩkorwo tũtarĩ very sure about magoka na enough skills. Mwena-inĩ wa arutwo maugĩte onao nĩ marĩkĩtie kũheo motaro megiĩ mũtaratara ũyũ na kũringana nao nĩ maũiyũkĩtie. Nĩ ciana cina ũgĩ wa kũria mũno, nĩ iroria ciũria gũkĩra icio ingĩ. They are very inquisitive, so they are very ready. Chagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, and mechanics. Kama mimi nachagua advanced math, physics. Kameme kau ka mũingĩ kuma cukuru-inĩ wa Chania Boys High School ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Thika. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Haya, tugetigana na icio kumana na kwehĩrĩria gwa ciiko cia arũme kwĩruta muoyo hamwe na kuongerereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mbaũ njĩthĩ matũũra-inĩ ngũrani ma kaũntĩ ĩyo rĩu nĩ manyitanĩire itanya-inĩ rĩa kũmatha kĩhonia kĩa mũhĩnga ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ na riboti ĩyo.
Ayuthi aya mokite hamwe kugerera ihenya rĩa kilomita 50 kuria magite na kanya ga kwaranĩria igũrũ wa kĩrĩa kĩrathumbũra arume aya nĩguo makinya ha kwĩgera ngero na angĩ makorĩra njohi-inĩ njũragani na ndawa cia kũrehe bia. Ithuĩ ta airĩtu ndingĩraga nĩ tũra play a part tondũ ndona Njagi nĩ agũra ngari rĩ na wakwa ndarĩ aragũrĩra ngari rĩ na marĩ at the same level rĩ ngambĩrĩria kũmũhe pressure ndĩrenda nake tondũ ndoĩ gwa kũruta rĩ akambĩrĩria kũgĩa na meciria rĩu ngũmũrutĩra kũ akona atĩrĩrĩ handũ ha maũndũ maingĩ rĩ nĩ ndĩretio mũciĩ nake ũyũ nĩ aranjĩtia. Mamwe ma marĩa meyumĩrĩtie nĩ nyanake iria cirĩ kĩhiko-inĩ na ndũgũ-inĩ gũkorwo magĩtindĩkwo nĩ endwa ao makĩendwo maiganane na marika mao marĩa marĩkĩtie kũgũra indo ta ngari na kũiga mabiacara magacĩru. Kĩambĩrĩria gĩa kĩhonia kĩa maũndũ maitũ nĩ wambe wĩĩtĩkĩre harĩa ũrĩ tondũ pressure ĩrĩa build up thĩinĩ wa anake nĩ atĩ nĩ ũrona mwanake mwathoma nake nĩ ahikania nĩ agũra ngari na wenda gwĩka maũndũ macio no ndũrĩ na capacity ya gwĩka maũndũ macio at this time. Boy child agerie mũno makĩria kwĩĩtĩkĩra na harĩa arĩ na athake ta mũndũrũme atagũtinda agĩconsider atĩ maũndũ nĩ mrĩngĩ nĩ aranyihĩrwo nĩ ũhoti. Hamwe na ũguo anake aya makĩũrio gwĩthema na ũtonga wa naihenya amwe ao morĩire mĩthako-inĩ ya kamarĩ na angĩ gwĩkuruhania na mawĩtĩkio mahĩngĩcanu marĩa maramatigana mathĩna ma meciria. Kĩndũ kĩngĩ kĩratũgia ithuĩ thĩinĩ especially nginya thĩinĩ wa region ĩno ya Mount Kenya nĩ gũtukania mawĩtĩkio. Nĩtũratukania mawĩtĩkio na njĩra nene mũno koguo maũndũ macio magatuĩka ona mo nĩ megũkũgia hakiri ũgakinya ona wagĩtuĩka tondũ na mũsimamo wa wĩtĩkio waku rĩ ũgatuĩka mũndũ waku. Ribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na nĩ makĩria ma mĩaka ĩrĩ kuma aikari itũra rĩa gĩa Thieko Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maikarĩte matarĩ na ũtungata wa maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie aikari gũtigwo na ũgwati wa kũng'etherwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ marĩ na gĩko, na nĩ riboti ya Wambui wa Icũgũ. Itũra-inĩ rĩa gĩa Thieko mathaa-inĩ ma rũcinĩ mbica ĩragũtũngania aikari na mĩtũngi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maĩ ngurumo-inĩ cia itũra-inĩ rĩrĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo ithuĩ nĩ tũgũkua angĩkorwo Singapore ĩno tũrerĩrwo twĩna mĩaka ĩrĩ tũtarĩ tuona maĩ ithuĩ tũtiĩthambaga atumia aitũ magĩte gĩko no Ngai atũiguĩrĩire tha turĩrie mbura tondũ karĩa karaurĩte nĩko karatũrindĩire nginya rũkũngũ tũrakorora. Kaingĩ ngoragwo gathi na cara na hurumbarũ ĩno nĩ ngoraga ngĩ nĩ tondũ nĩ tera-inĩ twaraga tondũ nĩ gathima na tũhetwo nĩ mwene mũgũnda ũyũ na nĩ atũheaga waningi kahũa tũthiaga Mũkũyũ nĩ kilomita ĩngĩ na nuthu. Aikari magĩtarĩria na kuga marĩ na makĩria ma mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa mamũkĩrire itata rĩa mũico rĩa maĩ matheru mĩberethi-inĩ kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gĩthũngũri ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũmaritũhĩirie mĩhang'o yao. Mĩberethi twĩ nayo no ndĩrĩ maĩ ĩna mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ĩrĩga maĩ. Thirikari itũ ĩha arĩa twathurire agathani wa Mũcomba Mwĩkũ mahĩndĩ tũtirahota kwĩrũnga tondũ rĩrĩ ithuĩ tũnyuaga maĩ ma Gĩthũngũri water mũico gĩkinya ũguo mokĩte gũthoma mita tũkarĩha maĩ tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ maĩ mararega kũrĩhwo tondũ mbeca twarĩha mathiaga kũ. Makiuga wagi wa maĩ nĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũtiganĩria ũrĩmi wa ng'ombe ũrĩa ũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũrĩ arĩithi Gĩthũngũri cia ng'ombe nĩ irarema ciakwa nĩ ndĩrendirie tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩ nĩ tharai kana nĩ maĩ atĩ ndĩroka haha thaa ĩmwe ngakora raini ngoima haha thaa ithano ũnjĩre ngoima thaa ithano na mĩtũngi ĩrĩ na ndĩngĩigana. Gavana ũyũ watwĩrire tũkĩre thaa 11 rĩ gakoe gĩa Thieko rĩ kweri tũrĩ o Kenya mĩaka ĩrĩ tondũ rarigwo atĩrĩrĩ ũkwamba kũgĩrĩra ng'ombe mahuti kana ũkwamba gũtaha maĩ ma gũtwara cukuru ũngĩthiĩ irathi icio tena nĩ cia cukuru nĩ cia thirikari na nĩ kũrĩ na mbeca cia CDF tũkarigwo atĩrĩrĩ kaithiaga kũ. Nĩ wagire mbeca ta icio cia kũgũra maĩ rĩu no ũcaririe maĩ kũrĩa ũkũmaruta koguo mĩrimũ tũgakorwo na mĩingĩ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ matarĩ mega. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa gĩa Thieko wadi-inĩ ya Ngewa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Aya macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩku ya mohoro nĩ gũthiĩ rĩu njĩtagwo Dan Wainaina. Dan, good morning. Good morning. Our Dan, a very good morning. Niaje. Fiti sana. Salamu mob, by the way. Mkona mafanzi Rwanda. Ala? Oh yes. Here, Wakenya pale karibu za 20 na. Wow. Sasa upige half ni wasapere. Ni Morema. True. Really wewe wanafanya vizuri sana. So pokea salamu. Maragu akatogeithia Dan. Dan. Wainaina. Wewe ito kila
Unanisetura buda. Akona na mafisa make mai ai. Mike ya dogo. Anoreta no muthe aguhiriria ria chinga muri. Ora menya ndamenyo na kera ikarite ta muthuri. Unachoma. Ana kera gira ni agukua na kunywa kamwana. Kanini kamwana mwana ndajitago. Unachoma. Sipia ni kichomi. Mtu wangu, unajua na kulavu. Aguhiriria ndona ikia thwiti. Ono urakuria. Anakorwo nduri gibandi. Nakoni ukimuikaragira muno. Kidogo yo. Mdenge. Unajua na kulavu. Kidogo sana. Unajua kuna mtu ana huiso. Before tuende huiso, tukimaliza na Obush, kwanyu kwe mudura unyitire muti. Wena mane guito. Kwanyu ne virigi. Guito aranyitire araheberirie muti 100 hours. Na muraumira muno. Ni 120. Umukogo. Muthuri ucio. Ni. Na kurage tueka ati ni maeni. Na guito asa koromerirwo muno. Asa ti ucio. Muthuri wa mukuru. Asa ucio arari mwanake ore thabithi we. Ena onge mukuru gwĩcia ucio ni wa miru. Kenya bengo ecia guito. Ucio ni wa karau. Araheberirie ucio niwe wena record ya kuheberia muti tombe twenje hau 120 hours na turacoka riu ninge turai na homecoming ya munyuore wa cindire ndati ndetha riri Guinness tabiguguira ha Guinness Book of Records World Record World Record kwito ne kire ne 100 hours no neithwe twena kiundu kiu neithwe turoire Nyandarua definitely. Wow. Na nini ndiramaka muno andu makiuga terere. Ni recognized. Of course. Metho ne onginya tigirire ni ari recognize mena governor Badirisha. Kabato thiko. Ne to kwandika barua. Atuke recognize. Na CS kwanza watu wa Rizim ne wagwito CS Miano. Afafoterere maundu maria mange mothe angekorwo ne arathiete kuona isho speed. No cia gwito mbeithĩrie ne wagwito. Ni aronire bithi. Yes. Wow. Okay. Yes. But all through adu matige kuga ati ni poverty ono cio wa huiso hati wa virigi ora ti virigi ko akihoni non stop na ni atofora no wakwanyu ni merori ni atofora 24 hours hu ha merori non stop adu ni matige kwiro matige kuhuha egukiuma kanua muno mundu ucio tiga kuuma tarora ungiingira Guinness World Records yes. Ni ndajiri kumavuata mekaga ate Ronald aka record breaking Ron smashed his way into the record breaking books by kwazo ni battle with cancer niki kere itiriria ni ndware itiriria kuita tomato sauce wa achufa kagima oyo ndironete ungi nake akihigura atumia kiria haya hena tohetwa twa break record ni kurugama mubira iguru twarugama mathaa maigana twa China tweka riri further distance traveled backwards turathi backwards on a medicine ball team of 2 riu tutu natuo ni twahotana ya guthii uguo mubira iguru haya ni hoke mundu gwethe no eke akurugama mubira munyitane moko mu reverse ni nyingi heno ngi wa gwikira t-shirt nyingi yoyo was said by his son attempts his t-shirt record the results were epic kwarukia t-shirt na thutha agwikira t-shirt nyingi atia arekira kilo 5 hewe wagwika kiria in one female 81 twagwika atia ukisifura gwika sit ups atenia keno itagwa teno we mu gym wetagwa push up mundu ure wekete push up the longest yes niki guku turona tari maundu fani ni tutimenyerete ni tukumenyera ona kere oyo a break record ya gwatura fresh coconut akatura na mutwe yoyo areto Muhammad Rashid Nim no rashi hora madafu aramahura akahura pa kwatura ati niwe waturite madafu na mutwe the longest head fist into every challenge. Wow. It's an interesting thing. Yoyo nake orahura ma watermelon fatane mundu akena yake unique akaraguo akahura watermelon ndati ciothe cibangitwo raini akoya ati ahura watermelon uguo ati niwe wahura watermelon iria nyingi muno ndati uguo munywa fati gwike eno ahure uguo Ndoni mare komega ngare. Adu reke makene. Eni twakemenya kiundu gia gwikara. Eni taru ucio wako huiso ri no wire gako huiso. He mutu wa mundu munyite. Theti ko huiso. Ona kaba ko huiso.
Taruri oyo wa Meru nake nararehe thina kuratuika ni aroraga utuku arahemberitie muti Meru no utuku narathia kunywa agacoka na akagucia tubuaka no ega ne aranyihagia mathaa mari angenyua nake haria arathiite ni handu matangithira muka kurara. That is keeping yourself busy. Yes. Can we make it a hobby? Rocine thina cara ukakanyita muti marigone ke fresh yo ndaraiba moko ndaraga hinya ni mwana kuiga ya kwaria ithe no twarie through baithe tutigeke challenge asa no tweke Friday tweke 24 hours twarie non stop atari kinya kuhumuka na hatari gwikira rwimbo tukari na stop tukihota thaicina tukebia thaicina tuthie kwaria kinya tugitokira tukauga we ukarugerera atiri tukarugerera tigara nao ni magurukaga ta njira andu acio na matingithondeka airport riu niki maratwira tugathie we break the record. Yes, non stop tukiaria non stop nawe mathaa 24 tutai turakira because these people are not idle. Tondu kindu kiu kina horo wa kuhuthira your energy and concentration and even your brain. Yes, it's all right. Yes, tafatati kuia madu maraia andu tikuhura tiguns ate marathi na thimbo guku makebreakaga gutire muti urahimberio mundu akaremwo ni guthiwira ati rweto twahimberia muti mundu urahimberio ati okire gwaku kuhimberia ng'ombe ciaku itinara ciararira reiguite he mundu raugaga ati ambe mathimu no kugaga kuratuika atiriri ona andu makihemberagiria miti you first check no ugie na medical condition from that nigo ikara heho-ini muno mundu ucio raugite uguo ri ni wazirikana no ni ambe athie Heaven's Gate akore andu ku nginya aria marongithi mahiga nginya thiku 40 makorongiri imwe at one bad day. Athia thiku Pastor Bishop Reverend Beth arathie thiku 40 amwe thiku 7 amwe mathia thiku 5 koguo ni ajina kuu ni kuo maberi fati kwamba guthie thibitari makoro na ciana I've there no timo hahe ni nda makire ndaraka ndege imagine women who are breastfeeding done are fasting they are around I think 3 days fasting. You only feed your imagine and they are breastfeeding. So start your clinic there. Alafu ucio chaku ya pia ogane PS adauga ndo mekorora kehigo na kukuria Murang'a ri he handu ndona atiriri ati kwina mawatho meru ma mundu wothe urenda kuhimberia muti. Number 1 ni governor tarenda kuruta kanyamu no ni expensive no muhaka uko registered na SHA kuhitira waringika nyone you must register with the SHA for a period of 1 year. You must have a medical check-up and be issued with a ne atongoria kunoga ni oheyo certificate ya good conduct. Must have a conduct, clearance from the town management. Must have a good conduct of security. Must be a genuine reason to have the challenge. What is wrong with you? Why do you have to have a genuine challenge? good conduct ni getha ndukairuka na muti ucio kana eu ni ndirathi mokwaria anesha no good conduct ngeagwo mundu ungeia andu othe thirikari iraombuteinwo ni irarehe thina ironete ni iraombuteinwo maruga ramba irathukia ritwa ria mukawa irathukia miti matigiteme andu ha mawatho mundu eringithie uguo muti agatura kamarati kama gutwarwo mathare anaigua ati ciana 800 itithite cukuru 800 approximately no riu thina uria munene ni ati aciari nio matari na mbia ti ati ni kwenda no ningi on the other hand thirikari irauga ati no mwaka mwana wothe over 800,000 times children kaba magira hiro mbia ngiri 5 cirarĩ kĩrĩa thirikari ireka rĩ irathio kũndũ kĩheanaga ngiri 5 at least 4B to be 4B 4B thirikari nĩ bangĩte gũthiĩ ũrĩa rekire Nyĩrĩ rĩ rĩthiaga matũra nĩgetha ciana ithome atia ngiri 5 delegates mũbango mwerũ wa gũcokia ciana cukuru. By the way, horo wa githomo ni very crucial. Imagine muciari akoragwo endete nginya nguku. Arafu rĩu ũrona hena arutwo maretwo thukuru njega mũno njega especially ya grade ici cia 10 imagine no magakĩremwo because
the financial constraints. Ta makohoro wa medicine of education na githomo ni ukwenda urorwo. Absolutely. Ajira nene. Tamaka tworaga mbego ndiwe kuria tukumirira. Riu nikio rona mokira mageka challenge na hakire na kana ka 14 years karaguthite challenge ya Jivanji kare na 14 yake ekoroberie mutinaga keheo vithi ni county no nginya weke ndu thirikari yeku ronda mekaga atia na githomo. I think it's free dinoria githomo no ni johoro wa vitongoji duni tharagi kou magakirwo ni thirikari mukaheo ni ndionete ukiaria horo. Imagine. Wow. Handu ha Singapore to Rwanda. Ni kurangenirie muno hakwa. President wako no Kagame. Na nimaragia kifaraja, you know they were colonized by the French. Yes. Na me ithaa rimwe thutha by the way ni ndiri ndamaga uguo. Na Kataro tokoragwo twi mathaa mamwe. Ugo thaici metha 4. Metha 4 na dakika 25. Githomo ni gikwenda kiroro but anyway. Hithi tugeterera mawakiri Dan. Sawa. Ndokura na Dan. Tidia iwega. No umira kana wacoka. Ndia soka. Na bauje ya tekipera kora thire ndia. Hey, Oburu re. Gen Z. Ama Gen Z. Gen Z ndagithiete kwaria kuria. Karagicikira guku. By the way Museveni ni ahetokire. Rosine tene. Seriously? Aigerire. Guy. Museveni. Ahetokire ndiwe na kura anga milioni cigana. Haya. 7 million. 7 point. Wow. Na muini ucio ungi kiria igiri. Na akiuga ni kuia maire. Mwana mategiro no kona icio igiri. Haya. Haya. Ewa buru are kuria. Arugama kwariria andu. Yes. Auga mimi nimetoa milioni 3. Bona uko nyuma. Hampigi. Akero ni maliganite makofi. Coffee. Kutoka ndugu yangu akuje. Ajo na mabati gutigira na kia maraiberie miti. Ajo ni mojenzi. Naomba munipigie makojo. Aku ya nemu makojo. Makojo. Kibira, mnajua tunawa wadumu walobotop waangusha tunawajengea askofu Asconi nendo. Asconi. Ele agoni. Oi. Nyinyi mjue nyinyi kama ODM nyinyi ni fundamentals. Unajua kuna watu wame nyemelea chama. Wakeroba Nairobi nenago ko Odiro joro yokeirwo kiama Eroda nenago ko
haya ndakenda murakere na yeye tukenete muno hata twarayega muno nini ndagikena Eh. I'm happy to be back. Welcome to Kenya. We missed you guys. I missed you lots. I saw Nani singing. Who? Karaiko in Kiswahili. Yale kwa mtiza nani? Akona accent ya Kikuyu. Nitawezaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu mimi. I was like, zoom. Who is this Tanzanian guy with Kikuyu accent? Heri niwe peke yangu mama. Heri niwe peke yangu. Nadhikirire interview yake yako ya Githungu. Ndameiguira. Riu reke ngwire kou ndungiaria Kiswahili sanifu their Kiswahili is gutagana ndungiaria Githungu deep and let me tell you Matinyitaga Githungu kiu gia muhingiro acha whether they are doing masters or whatever yes Githungu kirekanitie tondu majority ri mekete high school French riu guku ni ta English ni ta subject yes oneta home science right yes ti mandatory yusi goko gwitu ni Githungu ni mandatory ko ni Faranja tondu kiu nikio makiaragia ugu na ume fluent view na Kifaranja 100% ko maragia Kifaranja ni mego keigwa ici ona rugithori murainagira kiria Githweri ni makuigua yo tondu ona he mwanake ure mwethaga ni mwamuonire ho muini wako Mbonyi tukumwona turathi Valentines ringi rina gibandi riu rina gibandi rina goka ni agatuni tukamukora tore kiaru tuke twaje go park uthie Wendo Fest kore UK mwako uri guthi ni ndona passport ndona tugithii na inywe Wendo ni gukora hima ni gukora yuma haya Kenyita ni arahurire Sarari aya arakora ni hota kumanuga arajira ku ni kundu kanini muno ajandika he ngoro thina ona ndethi ni aguthondekera Hajuria muthe ahurukire ri na kwa kile kaundu kanini Kenyita ni muratoria waku anyoni ya uri weekend akejoria kinyete ku na kindumira wecibia maigana ona njira ndethi ni kaundu kanini muno T-Master aya andu marajuria religion kuria ni riko ni ndukanu no ni kuria Kristiano ingi muno ku kuria Kristiano ingi muno wako muthairoria welcome back enda kuiga kanitha kuo ate na wonia wa Gatoto studio nenda ndoimira tha 8 ndimipozika na tandera intimidate no ningi ndugike intimidate guku na niguo turihire biru nyingi itagwo benchmarking no kiria ni tronde ithaka muno studio yo ni ndirameritheirie nginya murikirukio Feda na Karo Donia Diburu ginya kemikuru ginawe by the way alimix alimix it's the only English station in Rwanda wow the only English station yes no ne je mwambia kwaria ri ni maiguaga ni maigua hena ga problem acha tokeragia Githweri na Githungu o gutukania aithe no tokera mwana no we wacokagia ciuria cia Githungu cia mundu ucio yes okinyoke ihoria what do you mean no kigweta kameme thini wa session ingi work for kameme excuse you nikio dogi gekero karango gure nyakanga Githungu kidogo ingega build network ile Kennedy sokerere Dr. Kaswiti tawifange tu na Friday ndenda gutiga ndamba gukuba ngiri 5 world shopping voucher wow ya kuria Quickmart ni tondu na kumbio kana ni wihariirie ndeto nene na njega iri haha kuria Naikuru turakora karibu sana na Nakuru Quickmart State House Road riri niro ihinda ria gucenjia uria wikaga shopping yaku ona uria ohonokagia besha ugika shopping ni turenda gukwitira kirugurio kinene muno ni tugathie officially turugurie Quickmart Supermarket Nakuru State House Road nyabe posa ujokerie Quickmart Supermarket and Management thank you so much ni ndo wago twenda
kameme. Amen. For partnership. Na ni undu wa guthura kameme tukamuhingurira nduka nyingi. Cia Quickmart. Banana ni tuokire. Joska ni twahingurire. Thedegua ona ndingeririkana ndahingurite ona tutagite kana. Mundu gwitwo bypass marurui. Yes, no twahingurire. Mountain Mall, kuria Waithaka, yani ginya Nanyuki. Yes. We went all the way. So thank you, we do not take that for granted. For sure. Thank you. Mundu gwitwo Dan. Etagwo 111. Dan. Yes, Kinothia. Yes. Mundu gwitwo Peter ni CEO wa Maitha Marketing Manager Kenya. Yes. Thank you so much. See you on Friday. Tony Young, Karaiko Master, yes. Dada Sarah, DJ Dibul, Stacy, T Master, Baby T. Wapi kelele ya Baby T. Nigameraga Naikuru muriega. Tika kukinya waya na hau. Naikuru hoye. Sorry dira utakuwa nirande na jet lag ya Rwanda. Na ithare mwana ndeka 10. Kiendera ndacia na ithomere ku. Ona mundu atire maandamano ati ni murateire tamu ngima na semester ngima. Ithare mwe. You are done. Weko mathaa 24 na bathi ugathio gikionaga East Africa rekiana. Yes. Ngo ndageragia gwika. A very beautiful place. Na tugakwera terere. Karibu sana Quickmart State House Road. Marakwera Quickmart ni fresh na ni easy. Waje iria ginya ATM. Irio iri ikoragwo irigitwo daily. Yes. Groceries. Ite. Furniture. Beijega. Electronics. Na ndirenda gukuria terere. Nindagwira nigakoro na Ikuru. Andika SMS awandikite Quickmart kana haria aria mekoria on Facebook. Fatani o inbox Stacy namba yaku. Ojera top ni mauga mena Ikuru. Quickmart Nakuru eha. Evaravara ineriko. Eha. Dauga eko. Tumana SMS yo waje tena kiwa Quickmart na nigukunegera shopping voucher worth 5,000 Kenya shillings. Yes, ya weka shopping Korea Nakuru Quickmart State House Road. Unanunua Kafagara. LNT. Unaeka LNT. Unaeka Bella. Thank you so much Bella. Mena distributor Rwanda. Wow. Maheire Bella itarathira. Gehe arutuo. Cia gutuga arutuo. Tissue cia Bella. Wipes cia Hanan. Makehe indo nyingi muno merchandises. Yes. Thank you so much. Bella. God bless you so much. Okagora Bella Quickmart. Yo. Quickmart. Yes. Ziko. Ndakora mashani ma RNT. Ndakora de billboard ni RNT. Billboard. Ndakuonire mbona ninasahau. Nitakionete. Nitakionete kinya wekeretwo ni LNT page ni yao. Mbona ninasahau. Atena hado Thika Road. Utire ronge nderaruta. Toma haha. Ndoimera turathi kumietha. Ndakuonire magwikirite. Na nikalove. Uyu cio kirira. Wegiria maithori no tige kurira. Hoya Ngai muno wikirwo nginya Mombasa Road. Ona ari eguthie bundi ndirengerwo ni Kabro City. Wakorwo ni unyenda oi baby. Wikirwo nginya kuria Rwanda. Kigali Paramount ni magic. Yeni ona Kigali Mount Kenya University. Arabu menya kuria ri ungikirwo Kigali andu mangithoma muno no wi muthaka. Iruta gaciburi kamera na guko ngi turere. No menya mangiciragia niwe hekiria niwe marikora ku reception. I want to call Kigali Mount Kigali because of that lady. Savavier, she is beautiful. Kamau na Vizi Martin daktari. Fanga yoera. Kai tu gaka billboard hau Rwanda. Rekei singo mathone mwago. One mwago. Rekei mwana wa senior bachelor one mwago. I'm a daughter of senior bachelor and a single mother. Yes. Rekei mwana oyo one Ngai. Uria wameta atia acio Mount Kigali University. Urameta atia maritwa mao. Mr. Kamau. Na VC etagwo Reverend Dr. Martin. Dr. Martin. Kimemia tone ndio thikiririe kameme. Ina professor haragenya Professor Mwangi. Ina Professor Mwangi. Ndio ni muthikiririe kameme. Mwana uyu ni hindi ona birthday ndiratiga kuigwa rugari wa birthday. Ta mera de single mother. Na ni single mother. Ta mwene ni mwana wa senior bachelor. Bachelor ti bachelor ya githomo. Na ni mwana wa single mother. Ni single mother. Ni mwana wa single mother. Wewe ni single mother. Ni mwana wa senior bachelor. Pero bro chakora ni senior.
kidogo twamutandukira nguo na wakigogo bampa mabashara ni mangiumaniriria mwana ucio ne mwana rekei mwana mwikirei Rwanda ono hau kabro sete twikirei mwana ono ko ni kiria ni gukwira haria irambatire thank you twikirira riri ni ndiraria twikirira ni ndiraria ni ndiguru tuga wikirwo Kangundo Road ugikirwo haria Sharina ri he handu hagiaga jamu muno tukenage tugekwirorera uguo thank you so much Rose wa Ellen Premium Tea adosho nenye da ko macokeria ngatho ona muno ti wira aboherie wira na maundu mangi tajana mundu gwitwo Kogi wa Finsco tugirita twiriga Joska karakara matwere muiretu haha agatuera hau tajira mundu ucio ngirega kumwira thengiu niki tataradama wadama mobile spares uria twandikagira andu ahura thimu wahura gaidama ni gutwera ona ndauma na mubango wa kwandika akoya muhikiwe hau imagine agani athiri akaerwo ati ni uguikarite atia ndona ikara wega ndona humbira wega ndona ikara wega wira twamukorina nawe kuria Githurai na angi aingi ginya Naikuru tungiuga atia ru mundu ucio kuga thank you na Rose wa LNT kumuheherera uguo akandika mundu tarora Jackie wa Kabagara matereva maria twandikeirio na ndungigweta ona origago riu ukugweta u no kwa kugweta uriku mathia na maturera maka distribute metu God bless them abundantly. Quickmart supermarket wa maitha tu ire andu o supermarket tu athi kuhingura tukamugu no ginya twandikithiria andu imagine God bless them abundantly. All our customers or our clients, we love you, we respect you. We can only say thank you. And God bless you abundantly. Utato na Ikurure. Da makiro ginya nake atuongerere merchandise. Eni. Ona Jimmy wacho mabaitire. Ari muratagura uge ne gutwandikira andu mikawa-ini yake. Jimmy. So by the way mundu agoka Jimmy ni agatwandikira andu. Uria waku wago design. Aya wa Jose Smart Wear. Ona kena duka nyingi muno ne gutwandikira andu. Agatubangira. Yes. Mundu gwetwo modern spare modern furniture. Yes. Morage. Anatwandikira andu ingi taki. Fresh from China. Yes. Riu ucio na hindi twari haria Rimuru. Na muri ma please majoera mutumio na korwo ni kuhata athire kimuhewera mwega muno na tukariganirwo na tukauga andu acio makarathimagwo Ngai akamugitagira na biashara cianyu na family cianyu modern na aria angi akina Dama. Thank you so much. So see you Quickmart State House Road Nakuru. See you on Friday. Tony Young Karaiko Master Dada Sara dada ni kidogo kukohoa akiwa amenini si vizuri sana na sani amepona. DJ Dibul Stacy T Master Baby T, I'll see you. I have 5,000 worth of shopping voucher. Niambie hiyo super iko wapi na nakukaa nikikumkumbusha juu takangi mnachoka sana. Ndio tupatane hapo. Nakupatia hiyo tao tano ufanye shopping manze. Sasa tukigojea wakili Harrison igotini, wakili Borwa Mashwe igotini, wakili Dr. Adrian Niokete, wakili Mheshimiwa Kagushe Niokete na wakili Ndegwa Njirũ ni gukore goko tukorwo tukinoroke watho. Yes. Hello. Hi. No ni ndende gikombe giki. Kiora ri. Kiora ndugethe muno. Ukunegania thikũ igĩrĩ. Ure, ndinona ndu ona wathi nakio no gute. Korwo nduri na gibande ri. Kaba uhenie. Na ni weriga gukuia super ya Dr. Bishop Munene akabishop JJ. Ni ndamurathimire nayo. Wakore Zebu Beauty. Ka West. Araugire ule waire ni azogirie. Araiga riu atwaire ugicokia. Uraye nginya mutungatiri super ya Odibet. Ni ndire ndamaka uguo. Yo rari. Na yale birthday. No ginaga na mwaka. Wero kuwa ihayore. Ukimana cio. Ni ene kiagira. Ukiona ne kiagira. Na nyonaga hunjagia na ngirathi. Muthikabu munene bati gukorwo na kindu kia. Nyonaga hunjagia na ngirathi ya mai. Ni aki. Araraga kanitha. Gari ni akaingira na ngirathi. Ukiona no ri. Kanitha ndire compound yake. Abati gukua mai mahiu oka kenyuaga kuma gwake nginya guko mageza. Na mukimenya rucio tugakorwo haria. Zebu Beauty. Yes. Zebu Beauty. Zebu Beauty. Kumatha nyanya. Yes. Yeah.
tukirore nao beauty irekwo atia ku othe nä itå yote 9-10 yote 10 over 10 minus nothing. Yes, kuthorerwo no Wangui wa Ndirango. Aya mutiri mwanjira horo Wangui ni araririe eni no ucio ka masters gwicia ni hota kumurumirira muno to ndihota maundu ma very serious tukuigirira video turore Stacy na Wangui uria mararirie Stacy ko ndaroyaga moko iguru no ire ku matimoi na nena miaginya ngingo. I want to tell you, like, now I have an experience of 5 years in radio. And I'm a very young girl. I'm 23. I was like, Nema I'm 27. I got 20. Alugane 23. Stacy arabarate furana. Oko role model. Sandos. Kogo which did arati as a brother ireku. Sandos ni zako. Zero ulikuwa nazo Saturday. Kairanereirwo ku radio yako. Hizo niko nazo. Tuko nazo tukiwa na Ian. Hizo mbona kuile serious? Acha charger. Charger, yes. Zote ziko pamoja, zilikuwa room yako 404. No, nasema kameta 404. Sandos, furana, to the place, charger. I'm like, wow. Wera ciana ikoroshe disciplined. Na igakoroshe careful. Na focused. Issue ni forgetfulness. Yes. Yeah. Na itiga kuriganirwo ni kuhetuka. Hetuke. Na kwiragwo forgetfulness is a sign of mararirie. Kila mtu atasahau. Kuna huyo anaitwa Joyce Chieni. Chukua namba yake umpatie voucher 5k. Kwanza huyo atashtukia shaekelea namba yake hapo. Na anasema iko hapa nye amesema. Ndio huyo. Siweza kudiska. Ndio hiyo. Umeona? Chieni. Akisimpite. Kwani mjaona na Jackie? Warire? Jackie Warire? Umeona akini text. Huyo kwa maternity. But kutoka urudi ya mjamit. Hata before tujamit. Acha kwanza toke maternity. Jackie sawa, acha kuni text wanasema hakuna kitu yako. Ndikwenda kwero mwana aragire kuoga ati magethekana wa Kirumba. Yambe arikia wira uria wi mbere yake. Otoneneganagiyo ni mundu wake. Ondo othe wa Kirumba. Kiihu gika ati wa Kirumba. Atiga. No ya namba hiyo. Nimeona. Oh my. Chieni akina venye roho yangu ilikuwa imekusikia. Rudi tena uandike tena. Telepathy yangu ilikuwa hamoja na wewe. Anaitwa? Something Chieni. Shemi Yuti. No, something Joyce Chieni. Ndio huyu. Wewe uko sawa. Wewe ulikuwa ndio huyu na Joyce Chieni. Sijui kupiga screenshot. Leta nikupigie screenshot mama. Sio screen. Mama leta. Do it like this. Like hivyo kama yako tu hivi kama yako. Mimi napiganga screenshot nikifanya. Si wewe ndio ulinishow hadi simu yangu iko na screenshot. Mimi kawali gani roho kabla Stacy hivyo si ona wenye inapiga mingi no gothokeria ndegithuka ithondeketwo ikahuraga uguo niki top Tegwa Susan wa Mwangi rugamiri munene wa githomo Petans Technical College hongera KCSE class of 2025 ndeto njega muikari wa Nairobi County ndukahitũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩbundithia practical courses harĩa Kayole kanisani ina Kayole campus nawe muikari wa Naikuru County usiachwe nyuma. Train skills igũkũhe wĩra warĩkia gũthoma. Twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, ICT na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. In every home,
ndagĩka 48 mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Campashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right, are you guys ready for Ellen Premium Tea? Yes, we are. Gacai nĩ kega. Ben Githae nĩ ndĩmũririkanaga mũno hĩndĩ yothe ya macani. Tondũ endete gacai maikara harĩa ũguo ha wazee. In fact, Rose wa Ellen Premium Tea nĩ bati gwetha Ben Githae ambe onakorwo kũmũhe wĩra wa mĩeri 3. Tondũ Githae na cai. Hey. Githae anyua cai 24/7. Rosie ũndũ gĩethe mũndũ ũcio gwĩtwo Githae. Githae nĩ ũrĩa watombatagia kĩrĩma. In case. In case ndũramũmenya. He's very popular. Etagwo Mpendwa. Well known. He has a big following. Ona ti ũguo. Yes. Tondũ kũrĩa guothe Ben thiaga nĩ cai thamos. Yes. Na nĩ mũkũmena na nĩ ambe ũreke ambe kĩre. So ũcio nĩ akwenda ona heo gift hamper nĩ Ellen Premium Tea. Ya cai. Akanyua macani ma Ellen Premium Tea. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra all the time hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwenda kũnyua gacai ukanyua macani ma Ellen Premium Tea. Uramagora duka-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe, distributor hakuhĩ nawe, waingĩra kũrĩa Doc Supermarket Thogoto, waingĩra Jama Supermarket ciothe, waingĩra kũndũ gũgwĩtwo Quickmart Mekũu, waingĩra kũndũ gũgwĩtwo Ũthĩro Economic Supermarket Junior, waingĩra kũrĩa kwa mũndũ gũgwĩtwo Sam West, ona kuo Mekũu, na tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wenda kũnyua macani premium, Ellen Premium Tea is the way to go. Manini magacama magakunyotora. Yes. Show us your ways, Ellen Premium Tea. Show us your ways. Show us your ways. I tell you. Nataka kuangalia ni hizi duka gani hizi. Hebu cheki. Ndio hii Doc Supermarket. Ndio hii niko nayo. Country Supermarket, Rankem Supermarket, Genesis Supermarket, Friendly 5, Fairmart Supermarket, Juja Economic, Odhero Ecomart, Junior Wholesalers, wote wa Mutweri, Mwindi Mweusi, nyinyi wote tugashokia gatho. Nakuru, we are so excited to kuja. This Friday. It's gonna be fire. It's gonna be fire. It's gonna be hot. Twaja kuwafungulia Quickmart. Pale State House Road. Kaigwe. Yes. On the 23rd is on Friday. Watu wa subu. Tware tothi tumehingore Friday. Ino irika. Irika ngimereke. Na mwana isaida hapa. Karibu na hapa. Mwakenyona kigadi. Unaona karibu na hapa. Ndukana hena ni maundu manene muno. Tene uraigwa gutahika kiundu. Hapa karibu na figo. Ndio imagine ni ngumuri labda nikufinywa na bra. Kidu utakigwetera murimu muno. Tufanye next week. Tena uramenya urathie kiri. Karibu na hapa. Hapa. Sio nikumea hips hapa. Ona ikuraga o uria mundu arakura. Orakora ugikuthie ku. Ti uguo ndauga riri o uria as you grow ona hips na ikuraga. Maundu ma gukora the supermarket. Oke ha mundu wa hips. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru wa kiriu uria uheaga mwana waku courses cia gikiro kia iguru. Wiyandikithio muthi Thika College Cascade Plaza opposite Absa Bank wamukire mathomo ma gikiro kia iguru. Kumenya maingi megie kothi iria ungithomera gwa Cascade Institute of Hospitality, nyitanira na Gatonye wa Bogwomen Marina Coconut tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account, na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya.
Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Neza ithano na ndagika 53 mathaa ukimanyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Nipe maswali ya wakili. Haya. Wakili Magikinya nĩtũgũkorwo tũkĩũria ũhoro wa Uganda elections, private lawyer for public bodies, geopolitics outlook, horora wa Venezuela na maũndũ matiganĩte, USA visa bond. Right. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. No mbere ĩyo tũtikĩambe tũrĩe kabagara na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na niĩ njĩtagwo T Master. Yes. Na mũtu nĩ wa kabagara. Devi Mange anasema baby top nitafutie kazi nimefungiwa nyumba. In Jesus name utapokea. Hata hiyo tu kusema hivyo in Jesus name you receive it in Jesus name. Actually is powerful more is actually more powerful. Yes, Mwangi wa Galana. Yes. Galana ya Toll. Yes. Anataka watu wa kazi. Oh. He needs one person. Si umpatie huyu. Ako wapi, anaishi wapi? Mwangi wa Galana ya Toll. Atahama. Acha kumuuliza ndio huyu. Muinbox huyu. Screenshot here. Make sure screenshot. Ndio huyu Devi Mgani. Unapandisha huyu Devi Mange. Devi Mange. Sawa, na inbox baadaye. Sawa, please usisahau utajitumia. Mwangi wa Galana Toll. Thank you very much. Okay. Yes. Ero tũgĩthiĩte hau tũgagĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo kwa Joy Millers Limited. Nĩmamenyete nĩtũrarire mũtu wao kũrĩa. Twatangatha. Mwambirie gũtangatha na mũtathiĩte. Aya, Joy Millers Limited. Maratuigaga na heho muno. Niki? Gwĩkara mũngĩga post. Ki? Anything. Mane gũtuĩka busy. Nĩ tũramũbuataga matani. Nĩnda kuona kana nĩ mũra enjoy. Ũrona atĩa? Ona mũtirĩ mũndũ ũramicaga. Sorry. Try busy. Amsikuange hivyo. Hata kunicall. Apa. Saa ngapi? Haro na wagira live ndĩreciria nĩ ũkũhũra. Gatinda manyitĩte thimũ. Thaa cigana? Mwĩ kũu. Twĩkie atĩa? Mũngeithie. Nĩguo mũnene wa bũrũri aiguaga wa mũthekerera. Na venye nilikuwa nashika simu ati nikiexpect hata Stacy Wagoi wa ndrango njo ndangĩkĩhũrĩra Wagoi ndangĩkũhũrĩra njo ndangĩhũrĩra kwanza nĩ ndarehera mũthoni wa digital kĩrĩa gift souvenir kuma Rwanda no rĩu rĩ mũthoni nĩ student wa Baby T technical college no rĩu twenda ikare haha mũrango-inĩ nĩgetha rĩrĩa gũtarĩ na mũtungatĩri wa kũhunjia gũkũ akahunjia na akaingĩra agateithia agathoni wa Nkuni tũtienda aingĩre main classes twenda akorwo mũrutwo harĩa mũrango-inĩ ta Mr. P na Manyari ona Mr. P na Manyari nĩ arutwo akwa no nĩ harĩa mũromo-inĩ no na gũcũthia ũguo kũrĩa makora kĩrathi kĩihũire makamba gũthiĩ kũgũrũ kũmwe kwĩnja ona gũtirĩ thĩinĩ no twara na maitho kũrora Wewe ni arutwo arĩa maikagia ka ũguo no aya matikĩrĩ harĩa masters me thĩinĩ we ndũkĩrĩ director ũguo ndona wamba kũrĩa gathuiti-rĩ auga east west Mokoroste Technical College is the best tũhe icio ndĩna kĩrĩa kũu ndĩna cheo nĩkĩ mũtanjĩraga Stacy agaraigire east west Mokoroste Technical College training is the best Anake ite mwire no ndĩkĩrwo rashes ici itiratũmagia no irakũhani wega ici itirakũmagia abo tigana na wega gathuiti ndũkambe kũrĩa thaa ici wakiri nĩ ekinya
Turehe bill. Ke joke. Simamisha hapa. Hapa.